Thutha wa riboti ya mahũthĩro ma kĩgĩna gĩa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 gũtuthũra ndereti ya ũhotekeku wa wanangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, rĩrĩ nginyagia ndururu ya mũico cirabatarĩka gũkinyanĩria mbara ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ, maabithaa anene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ moima na gĩbarũa gĩa gũtheria ndaka ĩrĩa ĩhakĩtwo rũhonge rwao nĩ ndereti ĩno. At the same time, be wary of those who want to bog us down with sideshows and propaganda. We should not allow any distraction that can erode the gains we have made. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũico wa mweri wa kana, namba ya arĩa mena mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrũgamĩire andũ 396, ĩkĩambatĩra na andũ 12. Namba ya arĩa ahonu onayo no yambatĩrĩte na andũ 17, na ithabu rĩrĩ rĩu rĩna andũ 144, narĩo rĩa andũ arĩa makuĩte rĩu rĩrũgamĩire andũ 17 thutha wa andũ angĩ erĩ gũkua. Ona angĩkorwo ithabu rĩrĩ no itatare ũrĩa thirikari yerĩgĩrĩire gũgakorwo ihinda-inĩ ta rĩrĩ mweri ũmwe mũhĩtũku, ĩgĩkwĩra atĩ bũrũri ũngĩgakorwo na arwaru 10,000 na ikuũ karũndo, ĩtĩtĩrithĩtie atĩ mbara ya COVID-19 ndĩrĩ ĩrambĩrĩria kũhotanwo. We should not become complacent and feel that we are out of the woods. We are not out of the woods yet. Thirikari no ĩtĩtĩrithĩtie atĩ rũrenda rwa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ rwambĩrĩirie kwĩyũmba, na kaunti iria cikururĩirwo ta kũrĩa mũrimũ ũyũ ũkirĩire na njĩra nene nĩ Nairobi na Mombatha. Matũũra marĩa mahutĩtio mũno nĩ Old Town mũciĩ-inĩ wa Mombatha na Kawangware gũkũ Nairobi, na tondũ gũtirĩ ũndũ ĩraringa itherũ, nĩ yambĩrĩirie ũthimani wa kĩmumu kũrĩ andũ arĩa othe maikaraga matũũra-inĩ maya. So as we start the targeted mass testing tomorrow in Kawangware, we will be better informed to be able to tell you. And again, modeling is not a statutory target. It keeps on changing depending on the data you input. No ũthimani ũyũ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo nganja nĩ gĩcunjĩ kĩa arigitani na ataaramu a mĩrimũ, makiuga atĩ namba ya andũ arĩa marathimwo o mũthenya nĩ nini mũno, ũndũ ũroima bũrũri kanya ga kuona mbica theru ya ũrĩa mũrimũ ũyũ ũtambĩte. Bũrũri ona ũrĩ na ũhoti wa gũthima andũ 30,000 o mũthenya ndũrĩ wakuhĩrĩria mũkururo wa ũhoti waguo rĩrĩa gwathimirwo andũ aingĩ mũno arĩa andũ 1,500 tu. One of the challenges that we have faced has been in the issue of testing, especially in terms of sample collection kits. This could have skewed our figures. Thĩinĩ wa mũthenya ũrĩa bũrũri wandĩkithĩtie namba ĩrĩa nene mũno ya andũ arĩa mahonete mũrimũ wa COVID-19 na makaheo rũtha rwa kũinũka, thirikari ĩtĩtĩrithĩtie atĩ ti ihinda rĩa kũregeria mũkanda harĩ kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, tondũ namba ya arĩa marwarĩte ĩrathiĩ na mbere ĩkĩambatĩraga, rĩu yerekeire kũhinga andũ 400. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.